Riri miaho ya giũteti ĩronekana nĩ yambĩrĩirie kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, rĩrĩa ndundu ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio ĩkambĩrĩria gũthũrima arĩa marenda iturwa kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Mĩhang'o ĩno ĩbangĩtwo gũgatabanio na matĩna gũkũ arĩa maranyotera gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ makĩambĩrĩria gũthuthurio kwa ihinda rĩa thikũ 3 kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na arĩa marenda gũtuĩka makamĩcina magĩthuthurio gatagatĩ ga tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 24 mweri wa kana. Mũthenya wa rũciũ, Charles Nyachae ũrĩa warĩ mũcirithania wa igoti rĩa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, ũrĩa warĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa magoti ya Namadi nĩo makamba gũthũrimwo hamwe na Abdulkadir Ramadhan na Edward Katama Ngeywa. Keri ga kiumia ũgakorwo arĩ mũthenya wa Edung Ethekon, Francis Kaikai, Jacob Gwele na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power, Joy Breda Maside. Gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC kĩgucĩrĩirie andũ 11 na o mũndũ arabatara gũkorwo ahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa borithi cia ũthuthuria na rũrĩa rwa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC kuonania ndarĩ ona kameni, akorwo na marũa ma bodi ya gĩthomo kĩa igũrũ na angĩkorwo athomeire nja wa bũrũri, akorwo na marũa ma Commission for University Education kuonania degree yake nĩ njĩtĩkĩrĩku. Oho nĩ arabatarania akorwo ahĩtũkĩtio ndarĩ na ngombo atarĩhaga. Igũrũ wa maya mothe, ndundu ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ Nelson Makanda nĩ ĩtanyĩtwo kwamba kũmũrĩka maũndũ ma bata marĩa meyumĩrĩtie, arĩ nĩ hamwe na marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkĩregana na gũthũrimwo kwa Charles Nyachae, gĩkiuga ndakinyanĩirie ikĩro iria igathĩkĩtwo nĩ kĩhengere gĩa 6 gĩa gatiba ya bũrũri. Wa kerĩ nĩ kwamũrwo kwa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Linda Kiome atuĩke mũnini wa gavana wa kaunti ya Meru, ũndũ ũrĩa wĩigĩte kĩgeri-inĩ wĩigĩrĩrĩki wake gũthiĩ na mbere kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũmba IEBC na kweherio gwake ndundu-inĩ ĩno kwahota gũthoga ũruti wĩra wayo.